Atongoria aya ni magire na mĩario na macoka matongoria ũjumbe wa mabũrũri merĩ mĩario-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ magaciria ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Our ties are historical. Our ties are not just for the past 50 years. Those links were there well before Kenya's independence. We are always ready to join forces and cooperate in all areas of mutual interest and mutual benefit to our two countries. Hamwe na maundu maria marĩrĩirie ni ũgitĩri na biashara gatagatĩ ka Kenya na Egypt, kuria President Uhuru acokerie bũrũri wa Egypt ngatho ni ũteithio ũrĩa bũrũri ũcio heanaga harĩ gĩikaro kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri kĩa UNEP. We are grateful for Egypt's commitment to Kenya to ensure that these two organizations, these two UN offices, continue to operate here in Kenya. Our discussions today addressed ways of enhancing the economic and trade relations between the two countries to ensure the common interests and aspirations of our two brotherly peoples. Mwaka-inĩ wa 2015 mabũrũri maya merĩ nĩ marĩ na wonjoria wa mũigana wa ciringi mirioni 45. Bũrũri wa Egypt ũrĩ wa kerĩ ũrĩa ũgũraga macani maingĩ mũno kuma Kenya. Rĩrĩ nĩ icera rĩa kerĩ rĩa president wa Egypt gũcera Kenya thutha wa President Hosni Mubarak ũrĩa wacerete mwaka-inĩ wa 1984. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.